Na record. Unafanya hiyo kitu, umefanya hiyo kitu. Umefanya. Nilikuwa nakwambia hivi kitu kucha. Unaona msichana kama huyu. Ulisikia wapi? Uliona nani? Yes. Yes. How are you doing? Amazing. Sasa. Awesome. Amazing. Wisha. Eh. Eh. Mbona Sasa unaongea rĩ. Unaona naona Raila na Uhuru rĩ. Nikiona. Ũkĩrora bara rĩ, ũrĩa ĩthondekagwo rĩ, ũrĩa nyũmba ũrĩa ĩrĩa na rĩ. Ndo. Ĩĩ niĩ ndarĩria ũhoro ũrĩkũ? Mũthaka mũtumia wega wega ici iratũ ndarekĩra rĩngĩ nguo acenjagia wardrobe ĩyo ndingĩmenya rĩu njũragia atĩrĩrĩ na hatirĩ mũndũ shida iko wapi? No wakwĩra. Ulisikia wapi? Ulisikia wapi ako single? Sasa. Nilikuwa nasema. Kulingana na andũ arĩa njĩkĩrĩte ũguo mwaikara rĩ, ta mwĩna mũbango. Wacha nikae kistyle. Oh, we are looking up to you. Oh. Yeah. Eh. You are looking down upon us. Yes. Tweyonera mũirĩtu mũthaka mũno na mũhoreri mũirĩtu ũtarĩ inegene ombĩtwo Ngai akĩendaga Ndaigua rĩu no Gĩkũyũ. na nĩohete gĩtambaya Ũyũ ndarĩ na gĩtambaya. Nĩekĩrĩte na iratũ cia hiũ. Mũirĩtu mwega mũno Mũno na mwendi ageni. Aha. Nĩ arecorwo agathũkia kĩongo akona wega no athiĩ gwa Gĩkũyũ Ta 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 ta. arĩa othe ũngĩkorwo rĩ marakara reke marike Matikũrikĩra. ndũgecirie wĩke ũru. Nĩ gwĩka baba coka mũciĩ wa Kenya njuĩrĩ arabu. Na nĩguo ngorwo hinyĩrĩria.